Mĩeri 3 thutha wa ithurano nene iria ciatabanirio mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ wa 2017 bũrũri nĩ wahutirio nĩ igũtha thutha wa gĩkuũ kĩa ngavana wa Nyĩrĩ Wahome Gakuru kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara. Thutha ũcio bũrũri nĩ ũcakaĩte ikuũ cia mangavana angĩ erĩ arĩa nĩ Joyce Laboso ũrĩa warĩ ngavana wa Bomet na John Nyangarama wa Nyamira. Ihinda-inĩ rĩu bũrũri nĩ ũcakaĩte ikuũ cia maseneta mana arĩa nĩ Boy Juma Boy wa Kwale, Ben Oluoch wa Migori, Boniface Kabaka wa Machakos na wa ica-inĩ ikuhĩ arĩ Yusuf Haji ũrĩa ũrarĩ seneta wa Garissa. Hamwe na icigo cia ũmbunge iria cikorete na kĩbarũa gĩa gũcoka ndebe-inĩ thutha wa ambunge ao gũkua nĩ Msambweni, Kabuchai, Kibera, Matungu na Bonchari. Na rĩu Juja ĩkĩingĩra ithabu-inĩ rĩrĩ thutha wa mũmbunge Francis Munyua Waititu ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Kapi gũkua mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ thutha wa ndwari ya mũrimũ wa kansa. Mbunge-inĩ cia kaunti bũrũri ndwagĩte gũcakaya ikuũ cia ma MCA makĩria ma 15 ũndũ ũrĩa ũracora mĩaka ĩno 5 ĩkorwo ĩihũirwo nĩ macakaya. Gĩkuũ kĩa mũtongoria ũthurĩtwo makĩria arĩ MCA, seneta kana mũmbunge gĩtikoragwo kĩrĩ kĩhũthũ nĩ tondũ igũrũ rĩa bamĩrĩ na arata ake gũtigwo magĩcakaya bũrũri ũtigagwo ũkĩhanyũkania na thogora wa gĩthurano gĩa kũihũria gĩturwa kĩrĩa gĩatigwo ũtheri. Ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa marĩ gatũ, president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Daniel Arap Moi, mũteti Charles Rufia, wakiri Nzamba Kitonga na Simon Nyachae no amwe a andũ arĩa makuĩte ihinda-inĩ rĩu na arĩa gĩkuũ kĩao gĩathingithirie bũrũri. Mĩaka ĩyo ĩna aingĩ nĩ arĩa maramĩona ta mĩaka ya maithori bũrũri-inĩ harĩ rũgano rwa ũteti kumana na ikuũ nyingĩ cia atongoria arĩa amwe ao moragĩtwo nĩ mũrimũ wa kansa. Mwaka ũyũ wa 2021 ũkĩhokwo nĩ ũkũhorera ona thengia wa gũkorwo atĩ ũrambĩrĩirie na ikuũ kĩhĩri cia atongoria a ngathĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.